na mwaka muhituku wa 2021 tore uria mathogora maindo itiganite maikaire ici ne ciringi na tukurora kilo imwe kana igiri cia irio iria iriagwo na gikiro kinene thiini wa bururi wa Kenya. Tomba turore mutu wa kilo igiri kana bagiti ya kilo igiri. Mweri wa mbere mwaka muhituku bagiti imwe ya mutu wa ngima ya kilo igiri uma ciringi 117. Thogora ucio uthiete iguru mwaka uyu turi nginya ciringi 126 na tukiaria oro wa 126 kana ni kuri metu iri iguru rio kana thi woyo ko kuringana we mutu uria uguraga maembe tugithima maembe macio na kilo mwaka muhituku kilo imwe yogumaga ciringi 102 mwaka uyu mweri wa Januari ciringi 109 so ikorogo guo tukirora kana hari irio bei ikorokete kana irio igoiretie thogora spinach kana spinach kilo imwe mweri wa Januari mwaka muhituku twacigura ciringi 56 mwaka uyu ciringi 68 tuthi kuri thukuma icio nacio ni irianagirio na ngima na gikiro kinene muno mwaka muhituku ciringi 51 mwaka uyu turi mweri wa Januari ciringi 59 ici ni irio iria iriagwo na gikiro kinene na tuikorokia uguo turore kabici kana mboga kilo mwaka muhituku mweri wa Januari kana mweri wa muga ciringi 39 hari kilo imwe ya mboga na tukirigithania na mweri wa Januari mwaka uyu turi ciringi 50 nyanya kilo mwaka muhituku ndia kinyetie ciringi 100 mwaka uyu ni ciringi 102 karati ciringi 73 mwaka uyu ciringi 81 gukinya hau tukinyete ni ona gutire irio cikurukite kana thogora ucio uthiete iguru muno makari ntugo tugitararia kiria kiratuma thogora uyu uthi iguru handu ha guikuruka gitunguru kilo imwe gitunguru ni githite iguru na gikiro kinene mweri wa Januari mwaka muhituku kiuma ciringi 106 mwaka uyu turi mweri wa Januari ciringi 127 gitunguru kilo imwe haya icio ni irio itiganite iria ikoragwo ikirio na gikiro kinene torore waru kilo imwe mwaka muhituku mweri wa Januari kilo imwe ya waru yuma ciringi 68 mwaka uyu mweri wa Januari ciringi 76 maguta ma kuruga maya mwaka rero tumakererio na gikiro kinene ndomo makiuga maguta maya ma kuruga mena goro nginya gukira maguta ma ngari kana petrol mwaka muhituku litemo ya maguta twagura ciringi 260 mwaka uyu turi mweri wa mbere mweri wa Januari thogora ucio wathire iguru nginya ciringi 303 niki kirathi na mbere haha kambuni iria nene ithondeka maguta guku bururi-ini ciugete kiria gitumite thogora uyu ukorwo githi iguru ni gukorwo indo iria ihuthikaga kuruga ti kuruga ni guthondeka maguta maya ma kuruga nyingi cia indo icio tutikoragwo nacio guku thiini wa bururi wa Kenya ni kuingira ciingiraga na nĩ igĩte na goro kũrĩa mabũrũri-inĩ ma nanja igũrũ rĩa mamwe ma magoti marĩa mekagĩrĩrwo indo iria iingĩra gũkũ bũrũri-inĩ ikiuma mabũrũri-inĩ ma nanja ririkana rĩrĩa rĩothe kambuni kana kĩganda kĩrathondeka kĩndũ thogora wa gũthondeka kĩndũ kĩu wathi igũrũ thogora ũcio ũkoragwo ũkĩrehwo harĩ we ũratũmĩra kĩndũ kĩu nikio na nginya indo ingĩ ta thitima ikĩgĩa goro rĩrĩa hihi maguta namo mathiĩ igũrũ thogora ũcio ukinyagira we uragura kindu kiu na nikio mathogora maya makoragwo magithie iguru maguta matawa ora maumite ciringi 88 nginya ciringi 106 fetro tekikana orege mweri wa mbere mweri wa Januari mwaka muhituku wa 2021 twagura fetro litemo ciringi 107 na riu turagura litemo ya fetro ciringi 100 ria 30 macio nimo mathogora maria mathiete iguru mathogora macio mothe kana gutire irio kana kindu na kimwe twahutia thogora ucio uikurukite indo ciothe ni guthie ithiete iguru turore niki kiratuma mathogora maya makorwo magithie iguru twathiriria hari horo wegi magetha na irio na indo ingi ta icio mwaka wa 2018 ri thirikari ni yahagikire igoti ria VAT rĩoĩkaine ta value added tax ĩrĩ nĩ igoti rĩrĩa rĩkagĩrĩrwo kĩndũ kĩrĩa kĩrathondekwo na ikĩro itiganĩte kwa mũhiano nikio igoti rĩtagwo value added tax rĩrĩa wakama iria kuma kũrĩ ng'ombe yaku kwa mũhiano
iria riu tuge wari niarithia no wongerera value kana wongerera gikiro kia iria riu ningi kuma hau ni ria igwo nduri gutuika yogurt kana iria imata ningi no wongerera gikiro kana wongerera value koguo ogikiro ni hakona igoti riu ni rio ritagwo VAT kana value added tax rikiongererwo na gicunjĩ kia 16 harĩ igana harĩ ndawa cia kuhuhira mimera.